Kuma thirikari ya kinyaniria mũbango wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mweke wa gũthoma, aciari nĩ metĩkĩrire gũtwara ciana ciao cukuru na ũguo gũgĩcũngĩrĩra mũhatĩkano. Arutani makoretwo magĩcaria njĩra cia kũnyihanyihia mũhatĩkano ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩra kuona irathi ti njiganu. Twĩna ciana ta 1,000 na nĩ aingĩ gũkĩra 1,000 na tutirĩ na space. Irathi citũ ciakĩtwo tene, rĩu nĩ tũrakena mũno kwenda mũbango ta ũyũ wa mheshimiwa wa gũtũ expandĩra irathi. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Karai Kikuyu makĩamũkĩra ndethiki iria ikũhũthĩrwo nĩ arutwo, nake mũmbunge wa gũkũ na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa akĩranĩra kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gwaka irathi makĩria. Rĩu tũrenda o mwana agakorwo ena loka yake, na mũbango ũcio nĩkĩo ndauga ona mwaka ũyũ already twĩna ciringi mirioni 6 tũgĩte cia kũgũra desk ingĩ cia kũhe macukuru maitũ, nĩgetha with time mwana wothe wĩ Kikuyu constituency akorwo kĩrathi-inĩ standard, kĩrathi kĩega na ena desk yake matekũhatĩkana. Koguo programu ĩyo ĩrĩ nĩ ikinya rĩiyũkĩtio nĩ honge ingĩ cia gĩthomo, arĩa onao meranĩire kũnyitanĩra harĩ mũbango wa gwaka irathi na kuongerera ndethiki cia kũhũthagĩrwo nĩ arutwo aya cukuru. We are out to meet the needs that are within the schools in terms of infrastructure. This for Kikuyu constituency has been made possible through the partnership of the office of the CDF under the leadership of Honorable Kimani Ichung'wa, who is MP for Kikuyu constituency. So that's what we've delivered for today. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karai Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.